Thutha wa kũgĩa na gĩikaro kĩa mũthenya mũgima na ambunge arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Broad-Based, ũiguano wa kĩama kĩa ODM gĩgĩtongorio nĩ Oburu Odinga na Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ President William Ruto, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtĩkanĩirie kwendia manifesto yao marĩ hamwe. After consultations within our respective parties and formations, the Kenya Kwanza and the Orange Democratic Movement have today formally resolved to develop a joint manifesto for the next election and constitute a coalition to contest the 2027 general election. ODM stands for inclusivity, and President Ruto is also fighting for inclusivity, and he has agreed with us that no part of this country will be discriminated on the basis of whatever. President augĩte nĩ megũthondeka kamĩtĩ igĩrĩ cia kũrutithania wĩra, ũigĩrĩrĩki wacio mũnene arĩ gũthondeka manifesto, ũndũ ũmwe na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Oburu akĩanĩrĩra kĩama kĩa ODM gĩtikũmerio ona ciama ici igĩũka hamwe. We have agreed to establish a joint team comprising 5 members from each party to develop a common manifesto that we shall ultimately place before the Kenyan people in the 2027 general election. ODM is not going to be swallowed. As we start on, we are starting on a framework, and the president has told you that there is a team which is working on policies. Those policies must be clear, that it is a combination of the policies of ODM and the policies of Kenya Kwanza order. Matanya ma kĩama kĩa ODM kũringana na Odinga nĩ gũtigĩrĩra ona thutha wa gĩthurano kĩnene makorwo marĩ thirikari-inĩ kũngĩkinya atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgacoka gĩturwa-inĩ. The progress so far made is enough to tell our opponents that we are serious about this. We are not joking. We are going to win the next election by a landslide. We are going to have a peaceful election, have no doubt whatsoever. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.